Kirari gĩkeno kinene kuri aruti aya a wĩra thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua makiamũkĩra marũa ma kwandĩkwo wĩra nĩ ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya Ngabana Badilisha. Kwamũkĩrwo kwa marũa maya gũkinyĩtie mũthia gĩtangĩko kĩa maabitha aya arĩa makoretwo makĩrĩhwo mĩcara yao na gĩthukio amu matirarĩ na maratathi ma kũmarũgamĩrĩra na gũtũma maiyũkio ta maabitha a kaunti ĩyo. Aruti a wĩra a Nyandarua arĩa marutĩte mĩaka 20, mĩaka 15, mĩaka 10 nĩo tũka kũnengera kĩ marũa ma permanent and pensionable. Gĩcigo ni sawa sawa? In terms of gender, there is almost equal distribution between male and female. We had 94 male and 79 female. That's a distribution of between 54 and 46% respectively. Akiaria hindi ya mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩratabanĩirio nja ya wabici ciake, Ngabana Badilisha augĩte ũyũ nĩ mwarahũko mwerũ kũrĩ maabitha acio amu rĩu nĩ marĩhotaga ona kwamũkĩra motungata mangĩ ma bata kuma kũrĩ thirikari, mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ maabitha angĩ anene thirikari-inĩ yake. Sasa mko na barua, ikija nikikosa mtaenda, si ndio? Kama ni pension mtapewa, kama ni mortgage mtapewa ya gari, mtapewa mortgage ya nyumba na mambo kama hayo. The board will work in conjunction with the CS and head of public service, and in particular the CCM in charge of public service, administration and devolution, to ensure that staff are inducted, the new staffs are inducted. The staff also undergo refresher, another form of training, in order to enhance their service delivery to Wajiko. Going forward, we believe that they will remain motivated, and the schemes for motivating them will always be on the way. They will be rolled out even now and then. Riu Ngabana aikĩtie rĩtana kũrĩ maabitha acio kwĩheana na kũruta wĩra ũrĩa mathukĩirwo na kĩo. Ufanye kazi ukijua ni kama Mungu unamfanyia. Kama wewe unatuza wagonjwa wetu kule, watunze vizuri. Kama unatakana kuweka mahali usafi, fanya usafi. Kama wewe ni accountant, kuja kazi mapema. Ngiribotere TV kuma Orkarao gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.